Kihumo togenino niki ekore mwena wa Garissa aloiga Garissa tui hamwe muno makiria ona kenera thinio nigithagathago kiu kimwena ucio ati governor Mureithi ariama na akiuga stand firm our governor uyu ni Fred Thumi na ndana kijira akiri mwena uriku okay kama ukanyi urenda kuga cia Laikipia city kario ni ando agi kana uroiga atia au dina kunyita nawe mundu gwitwo Kamau thank you ogwecia uracokeria mundu gwitwo either wa Franklin thank you muno makiria tugithii na mbere ageria guthii kuria Facebook Kameme TV Kenya we undu uri othe gukorwo naguo no ukorwo gitwandikira ni njui governor ni arathie na mbere na kuigua maya mothe na ni tugukorwo ringi na gukorwo ikihutia maiganona Dennis Kater kana fani roiga that's my governor roiga okay ni sawa tigo githoma hau no ni wega muno makiria ni wega muno itho wa Franklin ndona uretie maita maingi muno ni agutwira horo igie uria thayo ngikioneka Gathua Pauline aroiga yes Laikipia no tuguthie na mbere na guikara kuo ni gwito Josephine thanks so much governor na mauga mocemanirie muthenya wa Sunday na mukiariria maundu maria maragithie na mbere kore mwena wa Laikipia na maria marakiuma na ginya na county igiria mukiriganitie thank you muno makiria Migwe thank you ni tondu anyu murathi na mbere na kwania na ithui reke tombe tuheane ngiriganire 50 na nigetha thutha ucio tukorwo tugicokereria kuria Laikipia na ngukwirite thii thimo-ini yaku M-Pesa pay bill number wikire 5703131 account ni mareke kiugo pata utume ciringi 100 ngune 150 muhotani witu no aletwa Eric Kimani kwerwo atia Kim kwerwo atia munene Pina uri. We mwena uriku? Le mwena wa Keno githe ti Murang'a? Murang'a. Kwe bura? Uko naiti gotie na bura. Aha. Ndego ikiania itire iraruma kindu. Ndego ro ikiania. Ni gukamwo kana ni kuhuta? Asa no koleta ikirio mahuti. Koguo wi murimi mwena ucio. Thank you muno makiria. Gugite ngugeithia na ndaikena ni gukwariria. Ani dia ikena. No akimenya no mukoragia nake. Thank you. Riu ri uhoro wigi pattern uwi. Ne kugeretie guthaka rucini. Na matanya maku makoragwo mari kuhihi. Ni matanya wako mari riu ona ndagithaka ri. Ndikiona kana ni gukiria kindu ndando ndikigua andu makiria nani ndirauga kengerio muthi koguo ni uiguangaga na njiguangaga ukarigo kai makoragwo moyaine nao arigo tando tari kwani ni tatangiria riu ri ungienda gwika ati ungiheo tubia no bia ungikuheta mbeca ri ni ka project karigo kau wina koraigwa gakwamite kana kawira karigo ni arikosa dina kamujengo dina koi akomite hado rigo ndo igikiona mbeca ri no gakwamura okay uikara ku na family koguo ndukirie iyo yanirie ndukirie family yaku muno na ndirero ni wahota na 150 ya tegiriga ya 50 ndero ni cia ku muthi dona riu ngai ndatiga teithie dona riu uguo koya moguo ndaguthaitha ni ngai muthenya waku no wakia thank you ngeithaniria kuu mwena wa Murang'a reke tobe tuhiuge kuria Nyandarua no season yako ni ana 150 na ingi 150 akiinikiriria ena 300
na nä njå nä kairä tå kehokeku gatingä thi na mbeca ciaku koguo we utanahotana thaa ici ithaa rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo rĩrĩ tondũ ndenda gũthiũrũ hanini njehere non-season nĩagũkorwo ĩkũnengereria 150 tũcoke kũrĩa Laikipia kũrĩ governor na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya rĩu gũthiĩ na mbere gũgwĩkwo atĩa nĩ tondũ wa ũrĩa maũndũ magĩkoretwo maikarĩte mwena ũcio na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ thutha wa mĩaka ĩna tũtinakora na maũndũ ta maya no reke twambe tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ gĩthomo governor tũraiguire kwĩna thukuru wa cinwo na tũraigua andũ nĩ mararega gũcoka mathukuru-inĩ ciana nĩ iretigĩra borithi maratinda marangĩire mathukuru maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ macokereirie na gũikarĩte atĩa thengiũ kĩhumo kĩhumo githĩ ti kĩambĩrĩria kĩa maũndũ kana kĩhumo nĩ kuga atĩ arĩtwa kĩhumo nĩ maũndũ marĩa mega rĩu reke njĩtĩkĩria kĩhumo nyambe njokerie Kamau wa Kanyi oria atĩrĩrĩ nũ wagĩrĩire kwarĩrĩria kakwaria cia Laikipia point yakwa nĩ atĩrĩrĩ mũteti ũrĩa ona kũu Narok rĩ Kajiado rĩ ndagĩrĩire gũkorwo nĩwe ũretua atĩ nĩwe ũĩ mĩgũnda nĩ yaũ gũkũ Laikipia twagĩrĩire ũkorwo mũndũ nĩ arenda kũmenya mĩgũnda nĩ yaũ mũtũrie tondũ nĩ ithuĩ tũikaraga gũkũ ũhoro wa he mũthuri woria atĩrĩrĩ I think nĩ Dennis thayũ rĩ ũngĩkĩoneka atĩa thayũ ũngĩoneka na first of all fitina yehere fitina ya ithaka ici cia Laikipia ĩgwo kando na nĩ ngwĩrire already ithuĩ twĩ Laikipia rĩ twĩ kabira 33 na nĩ tũikaranagia wega thirikari yakwa rĩ ũngĩoya aruti a wĩra a county government ũrore nĩ akabira irĩkũ rĩ ũgũkora kabira 32 koguo rĩ nĩ tũhotaga gũikarania rĩrĩa tũtagũthogothwo na noguo ithe wa Franklin akĩaroria atĩrĩrĩ insecurity no rĩ ĩgathira atĩa insecurity ĩgũthira na maũndũ matatũ wa mbere nĩ atĩ kũrĩa tũtahotete gũkinyia maendeleo ta rĩu mwena ũcio wa Maran kwambata ũguo gũthiĩ Ronyek gũthiĩ na kũu Churo gũthiĩ Suguta Marmar twĩke ũguo twĩ thirikari ya county na thirikari ya national nĩgetha ona arĩa marĩ na gũtwara thirikari kuo nĩkĩo raiguire nĩ twathondeka district njerũ nĩkĩo raiguire nĩ tũraka police division njerũ Maran nĩ tũraka police station survey na nĩ tũraka police station kũndũ gũgwĩtwo Magadi ti Magadi Ronyek nĩgetha kũhotithia ene ithaka icio mahote gũikara kuo matagwĩka ũrĩa nĩ horio kĩũria kĩa kana nĩ tũranyita itoi the answer is yes na ndũgeciria atĩ no Pokot na Thamburu tũnyitĩte kinya ona Gĩkũyũ arĩa makoretwo makĩtuĩka involved na incitement right now nĩ tũnyitĩte andũ makĩria ma 10 arĩa makoretwo thitango ciao cikĩambĩrĩria thĩinĩ wa magoti-inĩ ma Nyahururu na twĩhoke ona igoti rĩa Rumurutu nĩ rĩkwanjia Narua so nĩ tũnyitĩte andũ ona nĩ wakĩonete kiumia kĩu kĩngĩ ona ateti mũteti ũmwe wa gũkũ rũgongo na mũteti ũngĩ wa Tiati onao manyitĩtwo koguo andũ nĩ tũraka mbaca na no nginyagia tũthiĩ na mbere na kũgĩmatwara thitango reke nyingĩre kĩhumo ũrĩa wanjũria ũhoro wa thukuru basically thukuru ciothe tiga mĩharatĩ thukuru ciothe nĩ icoketwo rĩu no ũria atĩrĩrĩ cicoketwo nĩ ciana ciothe anja nĩ ca ta rĩu Mĩrĩgwĩti rĩ nĩyo yacinĩtwo Mĩrĩgwĩti icoketwo nĩ ciana ta about 50% ya ciana nĩcio icokete na irathi iria ciacinirwo nĩ twarũkĩte gũciaka mabundi marĩ kuo kuma ira na iyo magĩaka irathi icio na twĩna mwĩhoko kiumia gĩkĩ nĩ tũkũhota kũrĩkia gwaka kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩraingĩra gwaka irathi iria ciacinĩtwo nĩgetha ciana cihote gũcoka yes nĩ tũkoretwo mathukuru police officers magĩikara magĩerĩ makĩrangĩra mathukuru no njĩra ya kũgeria kũhe aciari na ciana na arimũ confidence nĩgetha mahote gũcoka maica mao kũrĩa gwetagwo kũrĩa mĩciĩ ĩrĩa yacinirwo onayo nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere kiumia kĩu gĩathira gũteithĩrĩria ene mĩciĩ ĩyo kũmĩaka ithuĩ na ithuĩ twĩ county government matinga maitũ mothe ma gwaka bara tũmaroretie na kũu tũciake kinya iria ciothe itarĩ ciakwo ciakĩke
tondu gutiri hindi tungitikira andu maruturwo migunda yao ona tungigikwo tukiri thirikari cia muthemba gani no nginyagia turugame na andu aitu ya ari mugikuyu ari mugithi ari mundu wa kabira iruku yothe no nginyagia to protect kindu kia mundu because that is a cardinal responsibility of government. Koguo ri tufocusite ku na tuguthi na mbere na gwikira bidii ile yothe Ngai angituhotithia twi determined gutigirira andu ni mahota gwika ati migunda yao farafara ya kuma Thubiri guthi Maran ya ni turekira rami as we speak na Maran yo nyenye ndu gwikira rami ini tondu niguo kwagirire na gutire mundu wa nda na wa mugongo na mugikunda kuma migunda yake yo ni yake na ni kugura gurire njokere yo ringi. Thegio muno makiri governor uhoro wingi Ngai hairi ikoretwo igithii na mbere muno ucio ikoretwo ikihutia urutwira waku na njire hana atia ta governor wa county ya Laikipia. Well, udui hatari thayo kihumori wira uria ungi wothe ni ndungirutika ona ibuku ria Ngai riugaga atiri ati ono ngikigia thi yothe wage muoyo ri hathi atia so obviously insecurity ni iratutanga tucokerie Ngai ngatho ni undu miaka iri taturi turakoretwo relatively tutai na mathina macio maritu no riu magiukirite kana maragiukirio na njira nene muno na ithui tuoyanite na thirikari national government tutigirire maundu macio ni ma resolveka na andu ni mahota kuruta wira na mawira mao na maundu macio turathi tumurete githiini muno makiria nigetha tuhote kuhotithia andu guthii na mbere na maisha mao. Cirando iria werire aikaria kuu hindi iria makuheaga kura na ni wega ni tondu iga miaka teo itatu gutikoretwo kwina ndũgamano maundu makoretwo memega ona hakuhĩ miaka oro ina we gavana ni ta maundu mariku maya weta gavana uhotete kuhingia utakwigitania na mathirikari nene tondu kwa tuika gavana zengi makoretwo makihurira ruhi wira wa thirikari nene na o matiraruta wira. Okay. Ni maundu maingi kihumo kenyambiririe na maundu morigitani Laikipia Health Service gwiciria ni health service imwe ya iria ci muthitari wa mbere thiini wa bururi-ini hari kurehe urigitani wa mwega oho gutigirira andu ni turahota guthii tukigataga NHIF nigetha tukahota kuona njira ya gukiriha oho gwiciria ni uiguite ithui ni undu wa matinga macio waigua ngigweta ma leasing maria twakaga na barabara cia Maram ni twakite riu makiria ma kilomita 2,000 cia barabara cia Maram thiini wa kahinda ka tukiuge mieri 18 uguo na tuguthio na mbere na kuruta wira ucio oho ni tuthiite tugithondekaga center citu tauni market center trading center tari guku turi rumuruti gwicio na andu akumagigikwira ni marona ni kundu gwakitwo ni andu mehotorete ungikuruka haha Jeffi no guo tuguthii na mbere na ni turatanya ona survey Ngai atuhotithia ni tugukorwo tugithii na mbere na to guku rumuruti gwika wathie kundu guothe uthie Kinamba uthie Thubiri uthie Nyanyuki uthie Nyahururu uthie wiyumiririe wira ucio tukoretwo tukiruta na njira iyo hari maundu ma mai tari ungithie Kinamba twina project nene muno ya mai makiria ya milioni 120 ya kuhe tauni yothe ya Kinamba mai ungithie na guku rugongo Mukogondo uthie Chumvi uthie Makurian uthie Usirwa gukora ntu makinyirie mai turutite makiria ma kilomita 50 kuma kirima gya Kirinyaga na macio mothe turagika nigetha tuhotithie mundu wa Laikipia gukinyukia na njira njega na ithui twi thirikari ri mundu wa Laikipia no wa Laikipia tutiugaga ati mundu wa Laikipia Mugikuyu ka mundu wa Laikipia Mupokot ka mundu wa Laikipia Mugithi mundu wa Laikipia no wa Laikipia kiria tutangigitikira ni kabira imwe gukorova eri ingi kana itoi imwe gukorova raia eri ingi hau tutingigitikira na no nginyagia twarie na kayu kanene ona ningi twike ciiko nene muno cia kugitira mwananchi wa macio ni mamwe kihumo ma maria nie ndinditwa murithi ngitira oho
wire atiri kihumo ithuĩ nĩ ithuĩ kaunti ya mbere twĩ mũstari wa mbere harĩ kurora biacara iria nyinyi micro and small businesses kihumo ithuĩ ta rĩu harĩa tũrĩ gũkũ no kuo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũngĩkomberwo mbeca cia biacara yaku ũrĩhe na 7%. Gũtirĩ handũ hangĩ ungiona mbeca cia muthemba ucio Kenya na ndurakomberwa ati cia Cairoko urakomberwa ni mabengi o maria mari maguku Cooperative Bank, Family, KCB maria manene no ukurihio 7% tondu rutaga biashara guku Laikipia na hindi yo ni ukigura asset financing ugienda mbeca cia ku boost biashara yaku tari uguo ndirari uguo ri turagi support biashara imwe nengi 1,500 ona guku no kuiguite kihumo tugithondekaga tokaya karia getagwo BJ50 yes na nijui mwambiririe gugathekerera mugicoka mukiona to determined riu mugagetikira na gakuaga hakuhita ni ngima ni gatuktuk no ni kamaguru acio na ni gakuaga ta ni ngima ya bataraitha koguo ni gatokaya kega muno kamuthemba ucio ni turagi support biashara makiria ma 1,500 yes kihumo thank you governor tigothi na mbere ni tondu wa mahinda no ni ngugetha kahinda kangi kana tuko tukiria maundu macio ndendo utana tuhe kiugo gya gukia muco na ihenya utwire kwina andu marateta indo ciao kana irio ciao ni irathukangirio migunda yo ni ito icio ringi mwina mitaratara ya kumarumbuya twina mitaratara ya kumarumbuya na nikio maofitha makwa ma Girigasha marathie kurora migunda yo itondu of course kihumo ni uyu uri hathiaga no nginyagia tugikona mutaratara mwega koguo ni tureka assessment ya irio na migunda iria ithukangitio ni itoi twina mwihoko kana twina itanya ria guteithiriria arimi acio na wira ucio no uragithi na mbere ona riu turari uguo ingi muno governor ngukunegererire kana second 30 na nigetha utuhe kiugo gyaku kia muthiata bururi na aikari a Laikipia ciugo ciakwa njitikiria cikorwo cirĩ igĩrĩ kia mbere ngwenda kwariria mugikuyu haria hothe ari ndimwire please ni tukwenda twicirie na githiini muno uhoro wa ugitiri witu toguku Laikipia kuria guothe mugema ari thiini wa bururi-ini giakwa gia keri ngwenda kuga atiriri ithuĩ tũrĩ andũ agema kana twĩ Gĩkũyũ kana Mount Kenya wa Kiendari no nginyagia tuikaranie na arĩa angĩ na nĩ ũndũ ũcio ri ningĩenda tũrĩ atongoria ithuothe tukageragia gwetha njĩra cia ũrĩa tũikarania na arĩa angĩ no tũkĩrĩ oho nayo thirikari itikire kuruta wĩra na hinya muno wa gutigirira ugitiri wa Mũgĩkũyũ na ugitiri wa Mũkenya wothe ni woneka na Ngai wa muoyo akimweka wega na amutindie wega ni thengiũ muno. Thank you. Wega muno makiria governor cio ni governor Derito Mũrĩithi ni governor kuria county ya Laikipia na ica ikuhi koretwo ina ndugamano kana ngahiha na bitika kumana na itoi iri koretwo igitharikira aikaria mwena ucio ni akiru makeni na kuga kumatie thenga ni tondu ni kugura makugurite tiri ucio no gaturu kandeto ni thayu ni gura fatarania mwena ucio niguo gutigirira ati andu aria maraikara mwena ucio matina korwo magikenya marika ndenda gukorwo ngikieherera mitambo na nigetha nake non-seas makorwo makiingira na Stephen Kigathi uyu nake ni surveyor na magukorwo magikiaririria maundu matiganite mabitika cia mihaka maria makoretwo magikiyumiria na mbere nene nyambe ngumenyithie cigie Farmhold na aria magikurehire maundu mega kuria Farmhold Ventures Limited makurehire project njeru kule mwena wa Masinga phase 2 na kilomita imwe kuma aria barabara rami ikiri brotishi ni cia 50 by 100 na iredio na thogora wa 100 tu wikia deposit ya 50 icingi uregwa kahinda ka mieri 6 kwina discount kule ndo marari cash na aria maragura megi kudi ni kuirigire guku kwina thitima na mai kwina kindu ta makanitha na mathukuru oguo ona mathibitari ndurathie gwetherera guthikwo na brotishi no Jumatano na Jumamothi kwambiria thaa 2 na gutire na marihi na gya kuria wi murumbuye wabici ciao cia kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimo kwetukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 aya ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria na wigire broti kore mwena wa Masinga phase 2
Toikerie Nonsizi aroka na besha girigana rĩa 50 thie na mbere na kugeria munyaka waku no uthie kuria Masinga na no uthie kuri guothe ngoro yaku eririe gukorwo kigura kaburoti. Dr. Hook kuma Gikuyu, ngatho cia mwanya. Nonsizi, karibu sana.